Mũĩ gwĩ kanitha bũrũri-inĩ wa Kenya ũkanĩtie andũ kugaga ihoya rĩa Ithe witũ. Ndĩ mũtumia mũrata wanjĩrire nĩ akanĩtio nĩ mũhunjia wake. Na rĩu nyambe njũrie, mahunjagia Ngai ũrĩkũ angĩkorwo no ũkananie ihoya the Lord's Prayer? You are most lost people in the world. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũhei wa ũhoro athomaga kanitha, aratũ ihoya rĩa mwathani thĩinĩ wa kanitha waku ũthomithagio ũthamaki wa ngoma, okorwo ndũgĩtĩkĩrĩtio kũhoya ihoya rĩa mwathani. Ũmũthĩ ngũhingũra maitho ngwĩre ũrĩcokere tũtwarane. Ihoya rĩa Ithe witũ riugaga atĩa? Baba witũ ũrĩ matu-inĩ, tondũ nĩ Kristo woririo nĩ atũmwo, na rĩandĩkwo hau nĩ mũndũ wothe wĩna maandĩko hau rĩha ũrithikĩrĩrie rĩtanambĩrĩria ũrĩa Kristo oririo nĩ atũmwo tũbundithie kũhoya, tondũ ashirika kana afuasi, the disciples of John the Baptist, nĩ mabundithĩtio kũhoya ihoya nĩ moĩ kũhoya, ona ithuĩ tũbundithie kũhoya. Kristo amacokeirie akĩmera atĩrĩrĩ, mũhoyage ũũ. Marĩ rungu rwa kamũtĩ mathiĩte kamũgũnda-inĩ handũ ũrĩa mũkoragwo mũgĩchat na Kristo, akĩmera mũtigathumbũke, hoyagai ũũ: Baba witũ ũrĩ igũrũ. Ithuothe nĩ Ithe witũ, gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai baba, angĩ makamwĩta guka, arĩa angĩ aniko nĩ baba witũ ithuothe, nginya ahunjia included, a bishop na maki bishop inclusive. Ndĩ wa njirũ ndĩ hau, ona mũrebi ũcio gwĩta mũtaro eho, ona mũrogi ũcio ũranyi ũtũma gwage kura, ona mwĩthaga eho, ithuothe inclusive. Tũkiuga baba witũ ũrĩ igũrũ, ĩ tondũ na mũrogi ũcio rĩ agacokerera Ngai, ũthamaki wa Ngai no ũgoka kũrĩ we kũringana nĩwe wĩtagia. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩ rĩamũrwo, rĩamũranio na marĩa mangĩ rothe rĩnenehio. Rĩu nĩ ihoya rĩa Ithe witũ, ũthamaki wa Ngai ũke. Rĩu nyita harĩa kĩrĩa kĩgiragia metie marege ihoya rĩrĩ nĩ nĩ raini ĩyo ĩmwe, ũthamaki wa Ngai ũke. Mũhunjia ũyũ, nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa akoragwo thĩinĩ waguo, ndangĩenda ũthamaki wa Ngai ũcuke thĩinĩ wa kanitha yake. Ndangĩenda mũndũ ũrahoya ihoya rĩa mwathani tondũ rĩretio ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Ũthamaki wa Ngai woka thĩinĩ waku nĩ ũhinyagĩrĩria ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa Ngai waingĩra nĩ ũragaga ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũke, ũrĩa Ngai endete, ũrĩa angĩka igũrũ rĩ nĩguo ũrĩa kwarathĩire ũgĩciarwo, ũrĩa kũmbĩte ũgakorwo to ũrĩa ĩkaga kũu igũrũ ũgwĩkĩkĩre gũkũ thĩ. Ũthamaki wa Ngai warĩkia gũka, ihoya rĩrĩ nĩ very powerful, ũrĩonage na njĩra ĩngĩ kuma ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũkũgirigia ihoya rĩa mwathani, kanitha kau nĩ ka devil worshipper. Mũcoke mũkorwo nĩ mũrokĩrĩra Catholic na ĩtũraga ĩcokeraga ihoya rĩa Ngai, ihoya rĩa mwathani. Karĩ mwathani ũrĩkũ ũngĩ ũrahoya? Jesu rĩrĩa Jesu atanoka gũkũ thĩ, nĩ tondũ nĩ gũciarĩrwo Emmanuel, kuga God with us, Ngai agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, tondũ ũthamaki wake wĩ kũingĩra rĩ, wĩ mwĩrĩ witũ ũgĩtuĩka hekarũ yake rĩ, Ngai e hamwe na ithuĩ tondũ e thĩinĩ witũ. Thy kingdom come, ũthamaki woka ngatonya ngetia kĩndũ gĩothe ndĩ thĩinĩ waguo. Ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa mũhunjia atakareka ũmenye. Gũtirĩ igũrũ ũkagĩa mathagu mamere wanjie kũmbũka ũthiĩte igũrũ. Gũtirĩ igũrũ ũgathiĩ gũtũnga ũthamaki. We ti woka ũgĩra nĩ ũthamaki ũgoka, na gũtirĩ handũ tũherĩtwo tũkambata tũgĩre ũthamaki. Nĩ Kristo ũraiga ũthamaki wa Ngai ũke. Ũthamaki ũkaga na njĩra ya roho, na njĩra ũtarona na maitho ma mwĩrĩ. Ũthamaki ũgoka ũkoraga ũthamaki wa pastor waku, ũgoka ũkoraga manyũngũ macio ma ngoma, ũgoka ũkoraga mothamaki ma majini. Ũthamaki wa Ngai warega watonya thĩinĩ waku, ũragaga mathamaki maya mangĩ. Nĩkĩo marakũgiria gwĩtia ũthamaki othe. Ũrĩkie kũmenya ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũninagwo hinya nĩ ũthamaki wa Ngai. That's the message for today. Mũnyite haha na mũnyite rĩngĩ na mwandĩke. Angĩkorwo he mũhunjia wa kũkanirie kugaga ihoya rĩa mwathani nĩ tondũ rĩtagio ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa thĩ. Ona mũrebi ndarĩ ariganĩrwo kuga ihoya rĩa mwathani. We wĩtaũ ũretua mũkristiano na ũgathioma thiomi ithatũ cia kuzimu. Thiomi ici itikoragwo ciumĩte kwa Ngai, kwa ngoma nĩ gũthiomagwo na nĩ kũrathagwo. Ona aganga nĩ marathaga, ona athuri a gwata ndaĩ marakĩratha na makera andũ maũndũ maka happen, ona makĩonaga maita mbegũ thĩ makĩrathaga kamugamuga mationaga ũrĩa mathiaga kũ mathiaga marĩa akĩgu mathiaga tondũ nĩ kũronwo, tondũ ũthamaki ũrĩa marahũthĩra nĩ ũraringa ciama. Ona andũ arĩa mathiaga kwaga ngatete gũtihingagio, kĩrĩa gĩothe marenda nĩ maneagwo, tondũ ũthamaki ũcio wa kũu nĩ ũrutaga wĩra. No kĩrĩa ũrabatara nĩ atĩ ĩtagia ũthamaki wa Ngai igũrũ rĩaku, nĩgetha ũkoraga mothamaki marĩa mothe ũrahũrana namo, principalities. Kawacagia principality ũrĩa ũrĩhũranaga nacio gũkũ thĩ nĩ irĩkũ? Nĩkĩo nĩ ũbatiĩ gwĩtagia ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai warĩkia gũka, ũkahũrana na maroho macio. Ephesians 6:12 othe ũrĩa ũrauga. Na nĩkĩo ũthamaki ũcio nĩ wadictatirwo nĩ mũndũ ũkĩrwo nĩ ũgũkua. Ũthamaki wa Ngai woka ũragaga ũrathi ũcio wothe wa ũru, ũkerathĩra maũndũ mega tondũ wĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa wĩ wa Ngai. Nĩ mũranyita? Rĩrĩa ũkamenya ũthamaki wa Ngai woka ũkaga kũrĩ we.